Thutha wa igeria rĩa Raila Odinga gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC kũringa ihiga mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku thutha wake kũhotwo nĩ Mohamed Yusuf wa Djibouti, rĩu atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ mambĩtie kwendekithia riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya NADCO ĩrutithio wĩra nĩguo Raila athondekerwo gĩturwa kĩa Prime Minister. Mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamumbi nĩ ũmwe wa atongoria aya kũrĩa kũgerera rũrenda rwa Facebook orĩtie Odinga athondekerwo gĩturwa kĩu nĩguo ahote gũtungata bũrũri, no rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũmithĩtio nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma na nja wa bũrũri Professor Macharia Mũnene. Gũthondeka iturwa nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ mahĩtia manene ona gũtuĩka nĩ gũkĩgwetetwo. Mangĩkĩmĩhĩtũkia rĩu rĩ, kũgĩe na ngwĩciria no kũgĩe cira igoti-inĩ. Macharia augĩte Raila nĩ mũteti wa ihinda iraya na kumana na ũrũmwe wa arĩa mamũnyitaga mbaru, thirikari ndĩngĩenda amĩikare haraya na we mwene ndangĩaga ũndũ wa gwĩka ona atarĩ thirikari-inĩ. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Professor Masibo Lumala wa Yunivasĩtĩ ya Moi ũrĩa augĩte kũhotwo kwa Raila gũtigĩte President William Ruto handũ haceke ta uthi kuona mangĩahũkanwo nake rĩgũkorwo rĩrĩ igũtha inene rĩa gĩũteti makĩria harĩ mĩto yake ya gũtetera gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. This point in time, I find that the president is caught between a rock and a hard place, because you really want Raila, but then Raila could easily bargain very hard and say, for us to maintain friendship, I want A, B, C, D. Lumala athiĩte na mbere kuga president arabatara gũkorwo na ũgĩ mũnene wa gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na Raila atekũguraria thiriti yake kũngĩkinya Raila nĩ ekwenda iturwa makĩria thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩraraka icigo iria arĩa mangĩtunywo iturwa icio maumĩte. If you throw Wetangula under the bus, then you have thrown 200,000 votes from Bungoma away, okay? You probably will affect the dynamics in the rest of Western Kenya. If you throw Kithure Kindiki under the bus, then you lose the Meru completely and the Tharaka, and you can say, forget about Mount Kenya region. So, to be honest, at this point, I don't want to be President Ruto. O kahinda-inĩ o kau gĩkundi kĩa bunge la wananchi nĩ gĩcakaĩte kũhotwo kwa Raila gĩkiuga nĩwe ũrarĩ mwagĩrĩru mũno gũtongoria gĩtarũ gĩkĩ kumana na ũmenyo ũrĩa arĩ naguo. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtie thirikari ĩtabanie mogarũrũku ũnyitanĩri-inĩ wayo na mabũrũri marĩa matananyita Raila mbaru. Sooner rather than later, you will know the vision that you lost. Your own countrymen will blame you for making this regrettable decision. And as a rejoinder, Bunge la Mwananchi will be petitioning the CS for Foreign Affairs to review our foreign policy so that it can reflect the reality of the, in the African continent as far as our friends are concerned, as far as our enemies are concerned. Sisi kama bunge la wananchi, ile kitu tunajua kuisha ya mtu ni kifo. Siku ile tutaona Raila amezikwa, hiyo ndio siku tutasema Raila ameisha. Saa hii hata Raila akirudi hapa aseme anataka kuwa chairman wa bunge la wananchi ambaye ni kiti yangu, tutaenda kinyanyiro. Kamĩtĩ ya NADCO ĩrĩa yatongoragio nĩ Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wa yendekithĩtie gũthondekwo gwa gĩturwa gĩa Prime Minister ũndũ ũmwe na gĩturwa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro, na rĩu mũingĩ ũgweterera kuona kana hihi ũndũ ũyũ nĩ ũgũthingatwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.